Akiaria hindi icera riake tauni-ini ya Olkalao kuria thurimite waki wa tabarĩra ya gutheria mai ma giko na ingi ya waki wa thito ya waru. Komishina uyu agitongoria kamiti ya ukinyaniria wa tabarĩra cia muingi augite hari bata wa ene kandarathi gwika mituki mawira-ini maria mahetwo. Augite thirikari ni ikirire gukinyaniria tabarĩra ciayo kuringana na mutaratara uria uheanitwo, akiuga uyu ti undu ubatie kuhingwo ni ene kandarathi na oho kumoria makuruhanie andu aria makuhĩrĩirio ni tabarĩra icio riria mekuheana mawira. Because going forward we need a number of such projects in this county because this county is basically agricultural, and so it depends so much on milk and crops. So we have to really partner with them, and we ask the community to be part and parcel of to see what the government is doing. Munini wa gavana wa Nyandarua Cecilia Buthia na CC wa urimi Dagitari James Karitu maugite waki wa thito ya waru na kiganda gia kuhehia waru ni imwe cia tabarĩra iria itanyitwo kunyitirira arimi makiria hari kunyihia hathara iria imagomagira ya guthuka kwa maciaro mao ma migunda. Ningĩ ndĩtakuga tondũ nĩ mwĩgũkũ waru cia Nyandarua ithuothe nĩ rain fed tuhandaga rĩrĩa kwaira tukagetha hindi mũkagĩa na waru ikaingĩha mũno. Rĩu tukagĩa na kĩndũ gĩtagwo post harvest loss, waru nyingĩ ikanjia gũthũka more than 20%. Ũcio nĩ ikoragwo ĩ nene, koguo ũrĩa tũrenda nĩ ikarehwo cold storage nigetha to reduce that post harvest loss, na ĩyo nĩ gũteithĩrĩria arĩmi tugetha makahota kuona cirĩkio. Arĩmi nĩ twanjĩrĩirie kũmabanga na cooperatives icio nĩcio irehaga waru gũkũ. Mũrĩmi no aige waru gũkũ either enderie county government kana twenderie andũ angĩ hĩndĩ ĩrĩa waru cioka ciĩ nyingĩ na iria tutanahota gũciendia kana bei nĩ njũru, o ta ũrĩa arĩmi a mbembe mekaga. Hau niho tũrorete. Maugite tabarĩra ici nĩ cigũteithia kũgacĩrithia riri wa maciaro mao o ũndũ ũmwe na thogora wamo. Ona waru iria iretio mũno processors iria marenda gũka na nginya ta KFC marendaga waru iria specific varieties iria mũrĩmi no athimire nao kĩrĩa na ahetwo contract, na icio nĩ varieties tuthomithitie arĩmi na nĩguo mwerwo mbegũ icio tũrĩ naho na twata kũmultiply mbegũ citũ gũkũ tukagĩa na clean certified seeds. We want to ensure that by June this project is on and farmers will be happy. Ngirifotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.